Ũcio ũgĩgĩthira ũguo. Mũthenya ũngĩ rĩ, tondũ ndakĩrĩ na kĩndũ, mwanake ũyũ niĩ ngĩmũkora hau ndikugĩte rĩa mbere rĩrĩa ndamenyire rĩ, ndarĩ kĩndũ ona kĩ. Ona ndathire gũcera gwake niĩ ndakorire kĩmatress. Ti mattress, nĩ he mattress ũngiuga nĩ mattress. Ndakorire kĩmatress nĩkĩo akomaga nakĩo hau. Twathiĩ rĩ, arabu ndiendaga kũigua thimũ ĩkĩhũrwo. Nĩ ingĩahũrirwo nginya ndahĩke. Mũndũ rĩu kwanja hĩndĩ wamwĩra kaũndũ ta kau nĩguo gũtinda ĩkĩpararĩrio thimũ. Twakinya ngĩmwĩra, twarĩkia ngĩmwĩra, we no ũgĩtinde ũkĩhũrĩra thimũ, ndĩrakwĩra thimũ nĩĩrangia na bado ndainũka thutha wa thikũ ithatũ, ndeka thikũ ithatũ thibitarĩ ndainũka rĩ, hau nĩho kandi yamwĩrire nĩ ndadmitwo. Nĩwona ũrĩa Ngai ekaga? Kandi ndiamũtũmĩire message ndĩ thibitarĩ, ndainũka nĩguo message yamũkinyĩire nĩ ndadmitwo thibitarĩ. Shopping akandehera. Kũrĩa marutaga thibitarĩ okorwo rĩngĩ nĩ mũgũkorwo na matunda maingĩ ma chocolate akandehera. Nĩegũka ona rumu yakwa tondũ niĩ ndakomaga gĩtanda gĩa thĩ rĩ, agoka tũgaikarĩra hau. No niĩ ndiendaga ndakinya rumu mũndũ oke, tondũ ndekĩraga ma earphones ngekĩra rwĩmbo rwa worship, kana ndĩna Bible. Rĩu nĩwona yoka ĩkwambia kũnikata story nyuma nacio tũingĩrĩra ici na ndwĩmwĩra oime. Ngĩcoka mũthenya ũmwe o kũu tondũ he mũbundi watumaga nguo hau rĩ, twaima rĩ tũkiuma anyitĩte akĩnyita guoko. Arabu twetereire ngari rĩmwe hau kĩroko nyoka akahĩmbĩria no cia no ĩrĩa friends na akanyita guoko. Twakinya kũu rĩ, ngĩiguĩra mũirĩtu ũcio atĩrĩrĩ, nĩ ndoka ĩ, na ndarehwo nĩ my babe, ndumĩrwo uniform ĩno. Ai, ngĩrigwo atĩ, ngĩigua atĩ auga atĩa. Ngĩmenya oo, ũguo wĩna nia yaku. Ngĩmenya rĩu hao nake ndikũmwĩra na kanua. Ngĩcoka kwa mũirĩtu ũrĩa mũnjaruo, ngĩmwĩra ndĩrenda ũikare ũkĩmenyaga Ngai ũrĩa arutaga wĩra. Nĩwona mũirĩtu ũcio rĩu ũkaga haha mũ Uganda, haha ndegũcoka gũka. Na ndikũmwĩra na kanua tũtikamenya tondũ ndĩrarigwo ngũthiĩ kũmwĩra atĩa na kanua, ndagũkage haha, na ndakĩrĩ ũndũ anjĩrĩte mũru kana atĩ tũkahĩtania. No ngwaria na Ngai ndĩmwĩre Mwathani, arata arĩa ũrona ti a kĩrathi gĩakwa rĩ, ndenganisha nao. Mũndũ wothe ũramenya niĩ tũtikonainie kana ti wa kĩrathi gĩakwa kana tũtirĩ na ũrata tũngĩtwarana wĩna kũrĩa kana na niĩ ĩngĩ na niĩ rĩ, njehereria. Na Sharon ũcio rĩu mũirĩtu akĩnjĩra hau nĩho ngetĩkĩria. Ngai waku nĩekaga. Ngĩmwĩra we reke we eterera nĩũkuona. Mũirĩtu rĩ, mũthenya ũmwe rĩ, agĩũka na matunda ũrĩa okaga. Ai akĩamba gũka akĩnjĩra mathiĩ supermarket, ndĩrenda kĩ na kĩ. Ngĩkĩmwĩra kĩrĩa ndĩrenda, tondũ rĩmwe mũndũ ategũthiĩ nĩatũmaga aya marathiĩ. Ngĩkĩmwĩra ndĩrenda kĩna na kĩna na kĩna, ndathiĩ kũmũhe mbeca akĩnjĩra hatirĩ na thĩna nĩũgũka kũhe ndoka. Niĩ ngĩthiĩ ngĩreherwo shopping nginya nyanya na karati ndũ. Ngĩkĩiga ndamũhe mbeca akĩnjĩra hatirĩ na thĩna. Ngĩmenya oo. Na tondũ aya angĩ ũraigua mena ma lesbians nĩ mekagĩrwo shopping rĩ, wona nake nyambia o shopping wake kũndehagĩra. Ngĩgĩa rĩu na ihinda rĩa kwaria na Ngai ngĩmwĩra Mwathani njehererie mũirĩtu ũyũ. Niĩ spirit ĩyo aroka nayo niĩ ndirĩ wa spirit ĩyo. Mũtenganishe harĩ niĩ tuona ha. Ona kũnyitana guoko ũguo reke ndakananyite. Ke tu tũgeithanagie gĩa kũgeithania, no maũndũ mangĩ make ona gũkaga rumu ĩno ndikwenda. Ngĩthiĩ na mbere na gũkaĩra Ngai. Within thikũ ithatũ rĩ, kana wiki, tuge wiki ĩmwe ũguo rĩ, ndaimirie ũkĩte rumu ĩyo. Ona twacemania harĩa twarĩte raini, tondũ andũ maraga raini, bathi ĩrĩa marathiĩ nao na andũ bathi yao yao. Ona twacemania hau raini-inĩ tondũ mbere okaga, aimaga harĩa okaga akangeithia rĩ, ndaimirie aimĩte, nĩtũkũgeithania ũguo. Njĩra Ngai wakwa nĩ thengiũ, tondũ nĩwandũĩrĩra na ndaroka. Mũirĩtu tũtigĩikaraga nake raini-inĩ. Ngĩmwĩra nĩwona ũrĩa Ngai ekaga? Nĩwĩrĩga kuona ng'ania gũkũ? Aca. Raini-inĩ nĩwĩrĩga kũmuona akĩngeithia? Aca. Ndiamwĩrire tũtikamenane, no kwaria tu na Ngai waku ũmwĩre tu baba, arata arĩa matarĩ akwa njehereria. Ngĩmwĩra nawe ndĩrenda gũkũbundithia atĩrĩrĩ, wĩrutage arata arĩa matarĩ aku rĩ, kwehererio. Tiga gũkoragwo ũrate time na arata mũtarĩ na ũndũ mũngĩtwarana, kana mũraria maũndũ matena kũrĩa marĩ. Wĩrute gũikaraga, yani wĩrekereirie he Mwathani. Na ũcio agĩthira ũguo. Twathiĩ wĩra-inĩ rĩ, agĩcenjio mwena ũrĩa arĩ kũrĩa matwarirwo o rita rĩa mbere makinya, akĩrehwo mwena ũyũ wakwa. Hĩndĩ ĩyo rĩ, nyambia haro na ma supervisor. O thaa ciothe aroka kũnjĩra, hey, supervisor ananipeleka hivi, manager nĩmekũhe warning letter, ũguo ũguo. Ngĩmwĩra ndĩrakwĩrire atĩa, kwĩrekereria tu kwĩ Ngai. Ona haro icio iroka cia ma supervisor, ĩra Ngai akũrũĩrĩre. Nowe tu ũngĩkũrũĩrĩra na nowe ũngĩkũhotana. Niĩ ona ingĩkwĩra atĩ ũthiĩ wĩke ABCD, nĩwe gũgũkora. Na no ũkũhe warning letter icio, no ta wĩrute kwaragia na Ngai waku mahinda me mothe. Mũirĩtu wakwa nake ambĩrĩria. Rĩu nake ambĩrĩria rĩ, hagĩkinya handũ na niĩ Nĩ ta ndĩ na mbara cirahũra. Ndathi ingĩakinyire wĩra tene tondũ gwakwa gũtiarĩ busy rĩ, he gĩtĩ kĩarĩ hau riko-inĩ, ndathiaga ngamba gũkoma ho mũiria thaa 1 ikinye na nuthu. O ndakoma ngarota ndeng'eretio nĩ ngui, ngagurumũka, kana ngarota ndĩ kũndũ kwĩna matoro, ngagurumũka. Ngĩhĩra atĩrĩ, mũthenya ũmwe ndigũcoka gũkoma gĩtĩ-inĩ gĩkĩ, riko rĩrĩ nĩrĩo rĩna ngoma ĩ. Ndĩkomaga rumu ĩno ĩngĩ gũkũ kwa guest maikaraga. Ndĩ kũu kwa guest ĩ, ndakinya ngĩigua ndorio, wora kũrĩa nĩkĩ? Na githĩ ndũrĩ na hinya wa kũhũrana na kĩrĩa kĩrenda kũhũrana nawe? Wora nĩkĩ itĩ-inĩ kĩrĩa? Worio nũ? Ndiũĩ. Ndaigua kĩũndũ kĩa njũria niĩ ũguo, ngĩmenya ah, ndikũra. Ngĩigua nĩ sorry, nĩ gũkorwo nĩ niĩ ndĩrerũĩrĩra hau, no ndinamba gwĩtia mamũraka. Ngĩcoka o kuo, ngiuga gũikara gũkũ na noho ndĩkomaga. Ndiumire ndotete rĩngĩ. Mũirĩtu nginya nyambia kwaria na nyina, kũmwĩraga maũndũ ma mimi nawafunika na damu ya Yesu. Nyina nake akamũria atĩ, hiyo umetoa wapi? Akimwĩra, hapana mam, rĩu nĩguo ndĩrenda tũikarage. Ciana citũ ciothe ndamũrigicia na thakame ya Jesu. Niĩ ndĩretĩkirie Jesu nĩ mwathani. Nĩ wagĩa na mũrutwo Dubai. Ĩĩ, nĩndĩretĩkirie Jesu nĩ mwathani, na nawe mam ndĩrenda ũmwĩtĩkie nĩgetha maũndũ mau makoragwo kũu mũciĩ rĩ mathire. Akĩambia rĩu ũrĩa twaria rĩ, atwarĩkia kwaria thiaga akahũrĩra nyina thimũ. Nginya nyina haikinya handũ nake nĩ twaragia na thimũ, akamwĩraga, hey, salimia huyo mũkũrinũ sana. Akĩmũria kwani nĩ mũkũrinũ, atĩ wetĩkĩtie andũ arĩa maragia kaingĩ ũhoro wa Ngai rĩ, nĩ akũrinũ. Twaria niĩ ngĩmwĩra niĩ ndirĩ mũkũrinũ na ndĩrenda tu kwĩrekereria kwĩ Ngai. Niĩ ndirĩ na ũndũ mũnene ingĩmwĩra. Niĩ njũĩ tu no kwĩrekereria he Ngai, no mwĩre tu akũhũthĩre ũrĩa arenda akũhũthĩre, na makĩria gwĩkaga ũrĩa ũkũmũkenia. Mũirĩtu wakwa tũgĩtwarana ũguo, mũthenya ũmwe ngĩkinya magego rĩ, twarĩkia ũkuĩte rĩngĩ nyeni wa nyũgwĩkinya tondũ ndũgagĩthiĩ gũthekia mone wĩna manyeni. Ndatua rĩ, ndatuire kĩhũ gĩa thakame. Ai, ndĩhũthĩra ndĩna kaũndũ karangia kwĩrora gĩcicio-inĩ, ngera ngoma, we ũyũ nĩ Nyambura, we ũrenda kũingĩra haha haha ndũngĩhota. Rĩu hau ngĩkinya rĩ, ndakinya ũrĩa ingĩ ngĩtua ngĩona no thakame. Ngĩamba ngiuga rĩu rĩ, ngwĩta naci ũrĩkũ ndĩmwĩre nĩkĩ gĩkĩ? Hakiri ciakwa ciamba ciandeng'eria kwĩ naci, nĩ naci ũrĩkũ ngwĩta ndĩmwĩre nĩkĩ gĩkĩ nĩ thĩna ũrĩkũ ũyũ? Ngĩigua ndorio, ũreta naci na ndĩ haha nawe. Ngĩra Ngai nĩ sorry, tondũ we nĩma nĩwe wandehi na ndirĩ hĩndĩ wanjĩrire ndũrĩ hĩndĩ ũkareka njũke gũkuĩra gũkũ kana njũke kuonera mathĩna gũkũ wandehire. Ngĩmwĩra, baba, niĩ ndiũĩ nĩkĩ gĩkĩ, njehereria gĩthĩna gĩkĩ. Ndagĩka cigana ũna gwĩkinya rĩ, maimire mũhũĩ wa kawaida. Ngĩra Ngai nĩ thengiũ. Mũirĩtu nake akĩngora akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ndagĩka ta 30 ngĩnjĩra to kũhe mbara ngũhũrithagia nĩ ũndũ wa maũndũ ma gwitũ, tondũ ko nyanjĩraga ti kũhũthũ, nginya baba wao anga he gĩtikaragĩra, anga gĩtikaragĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ. Yani nĩatuĩkire buri akĩnyumbũrĩra maũndũ mothe ma kwao. Ngĩmwĩra niĩ mbara ti yakwa, ũguo ndũkanetigĩre kũnjĩra ũndũ atĩ nĩũretigĩra ndikahũrwo. Niĩ mbara ti niĩ ndĩrũagĩrĩra, hena ũrĩa ũrũaga mbara ciakwa ciothe, na nĩwe ndĩrenda ũmwĩhoke nĩgetha nawe akũrũagĩrĩre mbara icio ciothe ciĩ kwanyu. We no ahote gũkũrũĩrĩra na njĩra yothe ũrĩa ũtangĩtĩkia nĩ ĩrĩkũ, tondũ nawe wĩna hinya wa gwĩtwara mbere yake no mwarĩrie na akũigue. Na akĩnjĩra nĩ sawa. Akĩnjĩra niĩ rĩmwe nguonaga ta ndĩretigĩra, tondũ rĩmwe tokorwo twĩ toro ũkaigua njĩtĩte Jacinta, Jacinta, ndio wananikimbisha. Ngamũria akina nani, tũgagĩikara thĩ tũkahoya. Ndakĩrĩ gĩtanda kĩa igũrũ na nĩ gĩa thĩ, tũgaikara thĩ tũkahoya o thaa cio twagĩire na time o thaa ciothe twaimĩra twaruga, korwo nĩ tũkũrugaga tũkamba gũikara thĩ twarie. Mũthenya ũmwe tũkĩra nĩ tũriumaga nja handũ gakona-inĩ tũkaragĩria ho, no tũkĩona twaima nja rĩ, ti wega tondũ andũ aya tũti wa mbere tũtingĩhota kũhoya matwĩroreire. Nĩ ingĩ na matirĩ na ũhoro wa Ngai, nĩ mekũrigwo nĩkĩ mũreka gũgĩkorwo kũu mara tũikarĩte thĩ kwĩna andũ maraiga mbu na kũu atĩ kwĩna mapepo. Rĩu kĩburoti kĩu tũrĩ rĩu kĩmbangarũ kĩu atĩ ũkaigua makĩrana, angĩkorwo nĩ ũhoyaga, come and help us. Yara Sharon huyo arua oka kanjĩra, Jacinta, si wewe? Ngamwĩra, hapana, mimi hiyo sio yangu. Niĩ reke ndiri na marĩa njũĩ, niĩ kũu ndigũthiĩ kwĩgĩrĩra mathĩna mangĩ. Tũgĩgĩthiĩ na mbere na kwaragia na ngakĩmwĩra, we niĩ kĩndũ ndĩrenda gũkwĩra tu no kwĩhoka Ngai. Nĩ twagĩthirie ũguo na agĩthiĩ ũguo nake akĩnyitaga masupervisor magĩtiga kũhana ta maramũkĩrĩra. Ngĩamba ngĩona point ya mbere niĩ gũkorwo ngĩthiĩ Dubai rĩ, hena message ĩrĩa ndarehagĩra mũirĩtu ũyũ. Ndirikanaga mũthenya ũmwe ngĩthiĩ kĩoro gũthuguma, ndaikarĩra kĩoro rĩ, handũ ha mathuguma maime niĩ ndaiguire ruo, kĩruo itangĩhota ku explain ciaimire kũ. Hai, ngĩrũgama, ngĩikarĩra o rĩngĩ, ngĩigua matirauma. Tondũ kwĩ icicio nene ndaihu rĩ, ngĩthiĩ gĩcicio-inĩ ngĩra ngoma we tũtirĩ thirĩ. Ngĩina rwĩmbo rũinagwo atĩrĩrĩ, ngoma ndiũĩ ũnjũragia kĩ, ngoma ndiũĩ ũnjũragia kĩ, na thirĩ wakwa ũkĩrĩhwo warĩ mũira, ndatuma ndũgũ na mwathani, ndaheirwo hinya na wathani, gwathagio gathiĩ rungu rwa magũrũ makwa. Ngĩmwĩra rĩu rĩ, kahinda gaku ga gũkorwo ũkĩngirĩrĩria ũrĩa ndĩreka nĩ gathiru. Ndĩna mawĩra maingĩ mũno manjetereire nja, niĩ no ũigue ngĩyarĩria wĩ nja wĩcirie tũraria na mũndũ. Ngĩmwĩra kahinda gaku nĩ gathiru, niĩ ndĩna wĩra njetereirwo naguo nja, na we rĩu nĩ kũnjohora njohora ũguo, hinya na wathani ndĩnacio wa gũkorwo ũtegũkorwo ũkĩkuhĩrĩria, tondũ rĩrĩa ndature ndetĩkĩra Jesũ warĩ mũira na nĩwonire, ũguo niĩ ndirĩ na thirĩ nawe. Na ngĩehera gĩcicio-inĩ ngĩthiĩ gĩikarĩra kĩo, ngĩthuguma wega mũno na ngiuma. Ngĩra Ngai nĩ thengiũ tondũ nĩahotanĩra. Ũguo ngĩbundithia mũirĩtu gũikaraga thaa ciothe be connected na Ngai na kwaragia nake. Nĩ ndamwĩraga ona rĩrĩa ũgũkũ ũtembeete ũguo, ta tiga gũ-concentrate na kũrĩa ũthiĩte ĩ, ta thiĩ ũkĩraga Ngai ndongoria, hũthĩra tu baba ũrĩa ũkwenda, nyonia njĩra ciaku ndĩcimenye. Ũguo noguo ndamwĩra, ta rĩu ndamwĩraga niĩ ngĩtindĩka rĩngĩ gaturori kũu ũguo ũkĩhũra maraũndi ũkĩrora kana ũtũmĩtwo kũrĩa watũmwo rĩ, ndũrathiĩ wĩcirĩtie ndatũmwo kũna, thiĩ we ũkĩaragia na Ngai waku, muonie maita maingĩ nĩ marĩa mwĩ nake thaa ciothe, yani ũikare wĩbundithĩtie gũikaraga nake. Na ke njuge ngiuga nyume kũu niĩ nĩ ndamũtigire oĩ Ngai nũ, na aikarĩte ta kwenda kwa Ngai, yani etĩkĩtie Ngai thakame ĩno ya Jesũ kwa ndamĩrutĩte. Ndirikanaga mũthenya ũmwe kwarĩ December-inĩ, tũkĩrana tũthiĩ supermarket, gwatuĩkĩte andũ nĩmegũtwarwo kanitha ũtukũ tondũ kũrĩ andũ magĩthiaga kanitha, matwarwo rĩu gũthiĩ kũrũgia gũciarwo kwa Jesũ rĩ, mekũingĩra thaa thita. Tondũ nani ho ndakuhĩrĩirie kũinũka ngĩmwĩra tũgũthiĩ super, ũndeithie kũgũra indo, twagũra rĩu twakuhĩrĩria gũka rĩ, tũke gĩthaa kĩu gĩa thaa thita makĩhingũrwo tũingĩranie mamenye tuma kanitha. Twoka rĩ, mathaa ma twakinyire kĩndũ thaa 5:30 hau gĩti-inĩ, tũgĩkora gĩti nĩ hinge, na gũtirĩ anga kanitha ĩthirwo. Tũkĩrana rĩu gũkũ tũgwĩka atĩa, gwĩtana ũhingũrĩrwo gĩti nĩ thĩna, tondũ gĩti yarĩ hingwo thaa inya, ĩhingagwo ũngĩcererwo thaa inya no ũkorirwo ũkũhoete rũtha kana kũingĩra nĩ thĩna. Ngĩmwĩra koguo ĩ, thiĩ haimba gĩti ũthiĩ wĩtane. Akĩnjĩra hũre thimũ, ngĩmwĩra niĩ ndingĩhota, ndahũra thimũ rĩ, ũrĩa njũĩ wĩkuo ũmũthĩ, kambu ũcio ũmwe nĩathiĩte vacation, ũrĩa wĩkuo niĩ ndirĩ na namba yake. Akĩnjĩra tũkũhũrĩra, tũkĩhũrĩra mweru arĩa twaine kũu thimũ nĩ mteja. Yakwa nĩ mteja rĩ, ngĩmwĩra, akĩnjĩra tũgwĩka atĩa, akĩnjĩra reke haimbe ngĩti ĩ, ndũge thiĩ ngetane. Agĩkĩhaimba arĩ mũraihu, akĩrũga thĩ. Arũga akinya akĩnjĩra, hĩ, niĩ Jacinta ndigũthiĩ gwĩtana. Madam ũyũ nĩ tũtiguanaga na hanini na ndendaga kũnyona. Ngũthiĩ gwĩtana njuge tuma kũ. Ngĩmũria tũgwĩka atĩa nawe nĩ wakĩrũga ĩ, niĩ ndĩna gũkũ tũgwĩka atĩa. Akĩnjĩra haimba. Ngĩmũria ngũhaimba atĩa, niĩ na nginya cukuru kũhaimba nĩ thĩna haha ngũhaimba atĩa. Niĩ ndingĩkwĩra kũrĩa hinya waimire. Ndahaimbire ngĩti na ngĩrũga, ndahaimba rĩu ndĩ haha igũrũ, haha igũrũ rĩ, akĩnjĩra rĩu ũgũkinya ngũmũkinya gũkũ, ainamĩrĩre rĩu ndũge. Ndakinya hau igũrũ niĩ na ndirainaina na ndirĩ na guoya, ngĩmũkinya ngĩrũga, tũgĩkinya. Twakinya rĩu twaingĩra rĩu mũndũ nĩ kũinaina, atĩ ona mũrango ũngĩaringithirie ũguo nĩ ũkwĩhumbũra kũrĩa auma, kana nĩ wacererwo. Ngĩmwĩra rĩu ona twakorwo rĩ, twakorwo tũkuga tuma na haha thutha, nĩ kũhoya tũkũhoyaga tondũ nĩ mũthenya wa Jesũ wa gũciarwo kwa Jesũ rĩ, ithuĩ nĩ tũkũhingĩte tũkũhoyagĩra na hau thutha, na rĩngĩ gũtirĩ ti mũndũ ũthiaga mathaa mothe. No Ngai nĩ mwega tondũ nĩatũrũĩrĩire, tũtiumire tũrĩtio, waiguaga mũrango waringithio ũkainaina, tondũ ũreciria nĩ inyuĩ mwoka kũrio muma kũ, rĩngĩ mũheo warning letter kana mũheo mwĩrwo nĩ mũkũrengwo. Ngai nĩ mwega tũtiumire tũrĩtio. Wiki icio igĩrĩ nĩ ndaikarire na wasiwasi, itahana wasiwasi. Ona ingĩaiguire nĩ ndetwo nĩ campus ũcio, ndathiaga ndĩna kĩũria ndathiĩ kũrio. Gwagĩthiĩ ũguo rĩu na niĩ na ndamenyire, na thikũ ciakwa igĩkinya cia gũcoka. Gũcoka rĩu gũcoka gũkũ Kenya. Ĩĩ. Wa. Na So rĩu nĩ ũkwĩharĩria gũcoka Kenya. Nĩ ngwĩharĩria gũcoka. Arabu bado ndĩ o kũu rĩ, rĩu ndahoya Ngai andathime na mũthuri. Anjarie kĩũndũ gĩkĩ rĩu gĩkoragwo ngoro-inĩ ya gũkorwo ndĩna bitterness na arũme, andathime na mũthuri ũrĩa we akũndathima nake. Oh. Rĩu rĩu nĩrĩo ihoya rĩakwa ona ngĩcoka kana rĩu ndĩ kũu bado no ndakorwo na ihoya rĩu ona rĩu tũraria na mũirĩtu no ndĩrakorwo na ihoya rĩu rĩa gũkorwo ngĩra Ngai anjeherie kĩũndũ gĩkĩ andathime na mũthuri. Rĩu waikara Dubai ihinda rĩigana Ndaikara atĩa? Dubai mĩaka 2. Ĩĩ. Aya, na rĩu no wa rĩu wĩ mũndũ mũgima. Ndĩ mũndũ mũgima rĩu. Ona kiugo na mwana nĩakinyirie mĩaka 13. O mwana ena mĩaka 13 rĩu hĩndĩ ĩno ũracoka Kenya. Ĩĩ, no rĩu Dubai ndinaikara mĩaka, Dubai ndathiĩte o mĩaka 2. Okay. No rĩu ngĩũka rĩu Dubai nĩho rĩu yani ngĩũka kũinũka rĩu mwana rĩu ena mĩaka 13. Okay. So rĩu nĩkĩo ihoya ndambia kwĩra Ngai kĩũndũ gĩkĩ kĩehere ndigũgĩtũra oho. Ĩĩ. Rĩu nawe wĩna mĩaka 26. Yeah. Oi. Rĩu nĩ ũrahoya Ngai akũnine kĩũndũ gĩa kũmena arũme. Wamonaga ũkaigua kũnyarara? Nĩ tũkwaria no wamwona ka bitterness karĩa gakaingĩra harĩa hakinya rĩu mũndũ nyambia ngwĩrire tũrĩ friends nĩ tũkwaria ũguo tũraria no hakinya nĩ tũkũingĩria kaũndũ kangĩ na hau thutha ũrenda twarie rĩ niĩ ngehe shughuli. Haya, tũgĩcoke Kenya. Nĩ twacoka Kenya ndio coka na ihoya rĩrĩa ndoka nĩ nda tondũ ndikĩrĩ na maũndũ maingĩ rĩ nĩ ndathiaga mũno Clayworks. Haya, wacoka Kenya wacoka nduka-inĩ. Ndacoka Kenya ndacoka o mũciĩ rĩu na ndacoka Tondũ mamu wanyu wamũtigĩte nduka-inĩ. ĩĩ ĩhĩ nĩ tũthamire toro. Wamũtigĩte. Oh, toro mũtikũiga nduka. Aca to tũkũiga nduka. Oh, mwathama nginya mwahitigana na Ĩĩ, wĩra. twatigana na wĩra. Okay, I see, I see. So wacoka mũciĩ toro. Ĩĩ, rĩu nĩ Ah, kwamba kwĩ mamu ũkĩrelax wanyu. at least wĩbange mami nĩ wa business woman nĩ arutaga wĩra wa kwendia nguo. Rĩu nĩwona ndamba gũcoka mũciĩ o kũrelax nĩgetha rĩu Kũrelax, menye yeah, I atĩa. see. No nĩ ndarĩ njoke. Rĩu haha ndĩ ona ihoya rĩrĩ rĩa kũhoya Ngai andathime na mũthuri. Gacagaca-inĩ ĩyo rĩ ndatindaga ha Clayworks ngĩthaitha Ngai. Na ndĩ hau rĩu Clayworks ngĩthaitha Ngai rĩ tene twathiaga kanitha Kariobangi nĩ ndera Ngai ahe kanitha gũkũ gũkuhĩ. Ngĩciria thiĩ kanitha wĩ haha Kĩhunguro tũtirangĩũgweta nĩ ũrĩkũ. Kũu ndathiĩ rĩ nĩ ngũkũhete ka story harĩa he mwanake tũtigire twekĩra question mark. Ndoka rĩ ndamũkora kanitha gũkũ na twakigeithania andũ makĩragwo marũgame rĩ makĩrũgama agĩkĩnyona ndĩ kũu thĩti akĩnjeterere. Arabu nĩ kwaurire mbura nene mũno na ndangĩaumire rĩu no nginya ngĩetereire. Rĩu gacagaca-inĩ ĩyo rĩ tũgĩkĩgeithania ĩhĩ ũrĩire kũ niĩ ndĩ kũ kana kahana atĩa nĩ kega mamu nĩ mwega ĩĩ tondũ makĩũaine othe. Tũgĩkĩrana akĩnjĩra tũthiĩ tũrĩe karanji handũ na tondũ twakiũaine rĩu tũkĩinũkania na twaima kanitha rĩ tũgĩthiĩ tũkĩrĩa ranji. Gacagaca-inĩ ĩyo akĩnjĩra onake ndakĩrĩ ahikania na niĩ ndikĩrĩ mũhiku. Niĩ ngĩĩra na mwĩra wa ngoro Ngai nĩacokia maho onakorwo ndekwĩra ndikwĩra hau hau ĩ mĩaranĩrio tũranĩria rĩ na gũcemania tũragĩcemania ngĩũka kanitha na bado ndaiguire kanitha nĩ kwega nĩkuo ndĩthomaga. Ndigũtĩra gũthiĩ Clayworks niĩ kwaria na Ngai wakwa. Rĩu the more tũraria na mwanake niĩ ngiuga mahoya nĩ macoka. No nĩ mwĩra wa ngoro njugaga njuge nĩ ndateng'eririe Ngai tondũ niĩ hakwa ndonire ta ndona ta mahoya macokio. Na mwanake gũgĩthiĩ ũguo tũkĩaranangagĩria tũgĩkorwo nĩ twaranangĩria hakuhĩ o mĩeri 9. Mũthenya ũmwe rĩ guka wao agĩkua. Na to sister ciake nĩ twakiũaine mũka ũcio twathiaga twaima kanitha rĩ sister ake arutaga hau. Nĩwona rĩu twaina na sister ciake mathiko nĩ ngũthiĩ. Ndathiĩ mathiko rĩ gũgĩkiura ngĩkĩrara o kũu. Ndarara kũu rĩ niĩ ndiũĩ kana nĩ bahati mbaya kana nĩ bahati mzuri no njugaga nĩ mzuri tondũ gĩkeno kĩrĩa ngenagio nĩ ciana ciakwa ũmũthĩ ũyũ rĩ tikĩo ingĩrĩ nakĩo. Ke njuge ndietereire tũkĩhikanie ndietereire gũkĩgĩa ũhiki. Niĩ mathiko mathio niĩ twakĩrĩkia gũthikana ngĩrara kũu ndigũkĩrara onake. Hau na hau rĩ ke njuge na tũngĩgĩcoka within tuge nĩ wiki 2 niĩ ngĩambia kũigua ti ta ndĩ niĩ. Ngĩũria mwathani kakũrathiĩ atĩa kagũthiaga atĩa. Ngamba kuona ta ndahenyũka tondũ nĩ ndona mũndũ onakorwo nĩ ndacokeirie Ngai ngatho na ndamũragia Ngai ndũrĩ hĩndĩ mwana ndarĩ hĩndĩ angĩkũhoya mũgate ũmũhe ihiga. Gacagaca-inĩ ĩyo niĩ ngĩtua nĩ ndaharakarania na mami nĩ ndora mũciĩ njũke tũikaranie tondũ ndaigua ta ndĩ na ihu. Na ngĩũka na tũkĩambia mũtũrĩ tũkĩikarania within 1 month rĩ kumbe mwanake ũrĩa etuĩte nĩ wa kanitha ti wa kanitha. Mũthenya ũmwe ainũkire mũrĩu kĩa piũ ũndũ ũtangiuga atĩ ndinyuaga ndanyua ũmũthĩ. Ngĩũria Ngai gũthiaga ũũ ũyũ nĩkĩ ngĩmũria nĩkĩ ngĩnjĩra ĩhĩ ndoka twarie. Ngĩmũria ciũria nĩkĩ tũngĩaria wĩ mũrĩu ningĩ andũ a Ngai to wĩ mũhonoku rĩ nĩkũ kwĩrĩtwo wathiĩ wanyua nĩguo maranagĩria. Niĩ rĩu ona igua akĩnunga kanua na ndikĩrĩ ndacikanĩcagania atĩ arauga. Ngĩgĩa na ihinda rĩa kũũria Ngai, Mwathani, ugĩte ndũngĩhoya mwana ndagĩkũhoya mũgate hau kĩnjuge hau nĩndagĩire na bitterness na Ngai. Atĩ mũikaranĩtie ihinda rĩigana atĩa? Twaikara courtship ya mĩeri 9, no hĩndĩ ĩyo gũtirĩ ũndũ wathiaga na mbere tiga rĩu haha twathiĩ mathiko ma guka wao. Twoka rĩu niĩ ndaigua ũrĩa ndaigua rĩ, ngĩmwĩra ũrĩa kũrĩ, ngĩhana ta ndacogotha mami. Ndiũĩ nĩkũ ndatũmirwo ngiuga ndigũthiĩ, akĩnjĩra kũu ũgũthiĩte kũra mũndũ araraga kũndũ o ũguo. Ngĩmwĩra mami nĩ ũndũ kurire, nginya kũ ndamwĩrire rĩ, ihinda rĩanyu tirio rĩrĩ. Ngĩkua mĩrigo yakwa niĩ ngĩũka ngĩikara kwa mwanake, no within wiki igĩrĩ ndacokire na ngĩmwĩra mami nĩ sorry, no ngĩkĩmwĩra no tondũ ũrĩa kũrũthĩ hana reke tũtikaranie. Agĩkĩnjĩra nĩ sawa. Arabu mwanake nĩ andwarĩte kwao na rĩu mĩeri-inĩ ĩno 9, na aciari marĩ ega nĩ manyamũkĩrire, no nake nĩokĩte kwĩ mami na tondũ wake mami bado nĩ wakĩmũĩ. Rĩu gacagaca-inĩ ĩno nyoka nyoka ĩ mũrĩu, ngĩona ngaca haha niĩ ti ũrĩa ndonete, ti ũrĩa ndahoyaga Ngai. Acio gĩgĩthira ũguo, magĩkĩbanga nĩ megũthiĩ gwitũ. Mabanga mũthenya ũcio, mabanga nĩ megũthiĩ gwitũ rĩ, nĩguo mũthenya ũcio, sorry, nĩguo mũthenya ũcio okire mũrĩu. Oka rĩ, ngĩmũria woka ndoka twarie, ngĩmũria andũ maragia marĩ arĩu. Agĩtonda tondũ ira hau akĩnjia nĩ wĩra no njuge kwanyu tũtigathiĩ. Ndĩrona twĩna mweri 1 rĩu gũikarania. Ngĩmwĩra weka wega, wagweta kiugo kĩega mũno, ndũgeke ũndũ ngoro yaku ĩtatuĩte itua. Angĩkorwo nĩwona itua rĩaku ti rĩkinyu rĩa gũthiĩ rĩ, usifanye kitu hutaki. Ũguo angĩkorwo nĩũigua ngoro yaku nĩ yarega, ndũgetĩkĩre gũthiĩ ũguo ũguo, marũgamie. Na ngĩambia kwĩra Ngai haha ndona hatirĩ na njĩra. Nĩ ngenagĩra Ngai wakwa nyaheaga rĩrĩ, onakorwo kũngĩ nĩ ũkuona nĩ waconoka, no nyaheaga kũrũgama ũkaga kũrora andũ ũrĩa mekuona. Gwakia kĩroko rĩ, niĩ akiuma agĩthiĩ, ndekũnjĩra matigũthiĩ. Hwainĩ oka rĩ, nĩguo mami anjĩrire mati, no ndakĩmĩrĩte mami mahota gũka. Mami akĩhũra thĩna akĩnjũria mati maroka, ngĩmwĩra niĩ ndiũĩ tokorwo marĩ o njĩra. Oka ngĩmũria kamũtanathia, akĩnjĩra ĩ anga mama ngekire ĩ matinahota gũthiĩ. Gĩkĩmwe ndũgĩkĩnjĩrire njuge mũciĩ mathiĩ shughuli ciao gũtirathio. Gũtuĩka nĩ magĩkorwo maigĩte matigetererwo. Ngĩkĩmwĩra nĩ sawa. Ũcio ũgĩgĩthira ũguo. Mũthenya ũngĩ rĩ, tondũ ndakĩrĩ na kĩndũ, mwanake ũyũ niĩ ngĩmũkora hau ndikugĩte rĩa mbere rĩrĩa ndamumenyire rĩ, ndarĩ kĩndũ ona kĩ. Ona ndathire gũcera gwake niĩ ndakorire kĩmatureci. Ti mattress, nĩ he mattress ũngiuga nĩ mattress. Ndakorire kĩmatureci nĩkĩo akomaga nakĩo hau na kĩmũrĩngĩti. Gũtiarĩ mattress, kwarĩ na kĩmatress. Ĩĩ. Nyũmba nginya gũkũ igũrũ na tai nona webs ũrĩa ciũmbaga, no rĩu rĩ ndaigua Rũrenda rwa rũrenda rwa mbũmbũĩ. Mbũmbũĩ, no ndaiguaga andũ gũkiuga atĩ ona hĩndĩ kacitũ ndathikirie kana nũngaria akiuga atĩrĩrĩ, we ũngĩona mũndũ na rĩngĩ nĩ mũhonoku na nĩwa nĩ mũkũhotana rĩ, indo ciĩ moko. Oi. Ũguo niĩ ndagĩkorwo ũrĩa hana niĩ ngĩgĩci indo ciĩ mo Moko. ciĩ moko na ũgĩkĩmuona bara ndũngĩtua. Niĩ no twathiĩ rĩa mbere ndeciririe atĩrĩrĩ, nĩ ũrĩa andũ hana tarĩ prank arakũhenia amenye wife material nĩ ĩrĩkũ, ĩ tondũ kũringana na ũrakĩmuona bara ndũngĩciria hana ũũ omĩte na kĩratũ na yani bara nĩ mũndũ smart. Ningĩ So ũrĩa ahana e bara tiguo ahana? Aca. Koguo kũrĩ airĩtu meciragia ũguo atĩ ũkaga kũmenya mũndũ wega, ũgeciria nĩ gũgũ prank aragũ prank, bas ũgeciria nĩ kũrĩ mũciĩ ũngĩ arĩ gũtwara. Good. Ngĩeterera wiki yake ya mbere, ya kerĩ, mweri ndirerwo. Mũrainũka o kĩmatireci-inĩ? Rĩno tũtiambĩte kũinũka rĩu. Ngĩona ai ũyũ anga nĩguo biũ kũrĩ, no ngĩra Ngai tondũ kameciria karĩa hara kĩrĩ wax nĩ ũheire mũthu mũthuri na ngĩkĩona indo tondũ ti kĩonje rĩ, gũtuĩka ona kĩonje no mararuta wĩra rĩ, sorry nĩ kuga ũguo rĩ, ona nĩ marerutĩra wĩra rĩ, ngiuga kwĩragwo indo ciĩ moko, ũguo no tũgũthũkũma na tondũ kũringana na ũrĩa aragia, yani before mu understand no igua tũikara mĩeri 9 niĩ ndimũmenye ũrĩa hana, before mu understand nĩ ũgũikara nĩ ndaikarire mũno ũguo. Rĩu niĩ ngĩgĩciria tondũ kũringana na ũrĩa aragia na ũrĩa behavior rĩ, indo nĩ tũgũthũkũma na tũgĩthiĩ na ngĩkĩona rĩu mũtũrĩre-inĩ ũcio. Rĩu rĩrĩa ndathire rĩ, nyakoretwo anga mũndũ wathamĩte kũu akĩnjĩra akĩmwenderia gĩta mũndũ wathiaga Dubai o plot o ĩyo. Rĩu niĩ ndagĩkorire hĩndĩ ĩyo kwĩna gĩtanda na tũgĩkĩambia mũtũrĩre. Haha nĩ ngwĩrire harĩa okire mũrĩu haha wiki, mweri wiki ĩno ĩngĩ yake, mweri ũyũ ũngĩ kĩambĩrĩria-inĩ rĩ, Ngĩkĩmwĩra rĩu tondũ tũtikĩrĩ na ũhoti ũguo rĩ, kĩrĩa wona kĩnini ũkahaya gathiĩ gacagũraga indo cia mwana ĩ, tũkagũra kĩndũ kĩnini kĩnini tũkĩigaga. Mũthenya ũcio sister yake arĩ oke, tũthiĩ Gĩthũrai tũkarora rore. Agĩcerera ũyũ ka thaa 9, akĩnjĩra tondũ nyoka thaa 9 rĩ, to nginya mũthiĩ, nĩ mũgathiĩ hĩndĩ ĩngĩ. Ngĩmwĩra aca tondũ nĩakinya nake hena indo ekwendaga kũu rĩ, reke tu tũthiĩ tũrĩkie. Ndĩ ngari nĩndonire message wathiĩ ndũgacoke. Oi. Kĩrigwo ci na nditindanĩre. Twakinya rĩ, thimũ tondũ ndarĩ na back to school bag nĩyo ndakuĩte rĩ, Gĩthũrai-inĩ ũyũ thimũ mũndũ ikagia thĩinĩ bagi. Harĩa twacukire gũthiĩ kũgũra indo rĩ, ngĩruta thimũ ngĩona ĩna missed call 3, ngĩmũhũrĩra akĩaga kuoya. Sister yake akĩmũhũrĩra akĩaga kuoya. Twakinya nyũmba rĩ, tũgĩkora nĩ kũhinge. Ngĩgeria cabi ĩrĩa ndĩnayo ngĩona ndĩraingĩra. Kumbe kĩmũndũ gĩcenjirie thimũ na ehingĩire nyũmba, ekĩrĩte kuburi ĩngĩ. Sister yake tondũ he indo atigĩte rĩ, akĩnjĩra nĩ indo icio ciakwa rĩ, no nginya ndĩcirute. Kaba ndĩmĩtue, tondũ nĩ cia wĩra. Ngĩmwĩra nĩ twehere haha tondũ nĩ maraigua ĩ, tũkarĩrie na haha gate-inĩ. Tũgĩkiuma na hau. Akĩnjĩra rĩu niĩ no nginya ngĩmwĩra niĩ reke thiĩ mũciĩ, tondũ niĩ kuona nĩ gũkĩhingirwo. Akĩnjĩra aca ĩ, ndagĩka ndagĩka rĩ, ũũ thimũ, na thimũ nĩ mũteja, ndagĩka ndagĩka ũũ thimũ ĩraga I tried calling you ĩkĩhingũka. Sister yake akĩmũhũrĩra akĩmũria ka wĩkũ, akĩmwĩra ndĩ nyũmba. Akĩmũria ka wĩ mũndũ ũhanaga atĩa, wĩ nyũmba na wĩhingĩre na kuburi ĩngĩ. We ta hingũra ndute indo ciakwa. Niĩ ndiathire kũu, sister yake akĩnjĩra handũ ha kũinũka na ũtukũ, tondũ kwarĩ kĩndũ thinacara na thaa 1 ĩkinya. Nĩ tũthiĩ gwitũ na haha ĩ, ũrarĩrĩre ũkainũka rũciũ. Tũgĩgĩthiĩ na thimũ na ndĩkũhũrahũra thimũ mũthenya ũyũ ũngĩ. Niĩ ndathiĩ mũciĩ rĩ, nĩ ngwĩtua ndathiĩ gũcera niĩ na ndikwĩra mami nĩkĩ kana kĩhanĩkire. Ngĩgaikara ngĩgĩcoka ngĩcoka. Ndoka rĩ, no rĩu nĩ nyambirie kuona danger, no ndĩrageria kwĩra Ngai akorwo nĩ ngoma ĩrĩa kĩragwo ingagĩrĩra kĩhiko ĩ, ĩ kĩehere. He thimũ endetie, akoretwo endia thimũ rĩu ndacoka ta wiki ĩmwe. Ndiũĩ nĩ mbia cia kĩ ndendaga, akĩnjĩra ndirĩ na mbia. Ngĩmwĩra na githĩ ira ndũrendirie thimũ. No ũranjĩra Ngai BCD. Andũ andwarire ngĩmwĩra ĩ nĩ mũndũ ndonire ena tũmaheni twa umbari ũtangĩhota gũcikanisha na ihenya. Ngĩmwĩra ĩ nĩwe ona ndiũĩ ndĩrakũria kĩ na mbeca thimũ nĩ yaku na mbeca nĩ ciaku. Akĩngũtha ikobi. Ai ndaikarire ta thaa ndute nginya ũmũthĩ ũyũ ndirĩ ndecũrania nĩkĩ gĩathire na mbere hĩndĩ ĩyo. Ngĩona aca. Anga rĩu nũ nĩ rũkĩrire. Na ngĩharĩ aima aragĩthiĩ, ngĩharĩria na niĩ ngiuma ngĩthiĩ mũciĩ. Gũkũ na niĩ ndiugaga he thikũ ndaikarangire gũkũ nyingĩ cikĩrĩtie ta mweri ũmwe. No igua thaa ciothe ndĩ thabarĩ-inĩ, arabu ihu rĩakwa rĩkĩmũmena biũ. Mũndũ ũyũ ũraigua aragũthwo nĩ mũrũ, nĩ ambia kũndehera thĩna. Ndathiĩ mũciĩ ngĩikara wiki ĩmwe ngĩcoka ngĩcoka. No ndĩrageria kuona hena red flag, no ndiĩ ndĩramba gũcanũka wega, ndĩrenda kwamba kũrora rĩrĩ. Ndikanaime Ngai gaga narĩ korwo nĩ ndambire kũroka nyone ĩ. Either ikobi rĩrĩ ndaringirwo kana kũhinga ũguo kũhingĩte nĩ ngoma ĩkũingĩrĩte ĩ. Nyambe ngerie kũria Ngai kũrathiĩ atĩa. Onakorwo rĩu hĩndĩ ĩyo ndĩna bitterness mũno na Ngai. Ngĩinũka ngĩcoka ngĩcoka. Na he hĩndĩ ndathire nginya gwĩ sister yakwa Mũrang'a na akĩngĩra o gacagaca-inĩ o ĩno. Mũthenya ũmwe rĩu he handũ hakinyire ihu rĩakwa rĩkĩndehera thĩna biũ. Nginya kũrĩa nĩ thĩna, nginya kuma ũrĩrĩ nĩ thĩna, sister ciake nĩo mokaga gwĩka maũndũ. Mũthenya ũmwe rĩ, sister yake ndokĩte kũhũra nguo. Athiĩ rĩ, akĩnyandĩkĩra ka message akĩnjĩra we ona ndona anga ndiũĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ, angĩkorwo ndũngĩhota kũhũrĩra nguo. Ngĩmũria sister ciaku maroka gũkũ gwĩka atĩa? Ithuĩ o matiramenya ũrĩa ndĩraigua kana onawe ũngĩthiĩ ona korwo nĩ ndamwĩraga ona korwo thiĩ ũtuĩrie na kũu ĩ, mũndũ akĩhana ũũ angĩra me-behave-aga. Akĩnjĩra ĩhĩ ona ndanakorwo na ũngĩ, no ũrĩa twarĩ nake nde-behave-aga tawe narĩ ona rĩo. Ngĩmwĩra hatikĩrĩ na thĩna, niĩ tũtikũbicana, njĩra njega nĩ tweheranĩre mũndũ e mũgima. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ndathire Mũrang'a. Agĩcoka agĩũka na ngĩcoka. No rĩu nĩwona nĩ ta thikũ cirathiĩ na mawiki ũguo ngĩcokaga. Nĩ hathire ũguo ngĩonaga aca, haha hatiroka ũtheri. Tũgĩthama rĩu kũu twarĩ, tũgĩthiĩ bed sitter. Twaima kũu rĩ, kũrĩa twathire rĩ, sister yakwa he andũ athiaga Karimoni kũrorwo maitho, ngĩmwĩra nĩ tũgũthiĩ nake, nĩgetha athiĩ ngĩũragia thibitarĩ gũkũ rĩ, tondũ ndaiguĩte me maternity njega. Twathiĩ rĩ, arabu ndiendaga kũigua thimũ ĩkĩhũrwo. Nĩ ingĩahũrirwo nginya ndahĩke. Mũndũ rĩu kwanja hĩndĩ wamwĩra kaũndũ ta kau nĩguo gũtinda ĩkĩpararĩrio thimũ. Twakinya ngĩmwĩra, twarĩkia ngĩmwĩra we na ũgĩtinde ũkĩhũrĩra thimũ nĩ ndĩrakwĩra thimũ nĩ ĩrangia na bado kũrĩa athire, mũndũ akĩrekaga aheo message. Ndacoka Hĩndĩ ĩyo no mathĩna marĩa ma ihu. Ĩni. Thimũ rĩu we ũragio nĩ mũgambo wa thimũ. Wa thimũ ĩ. Nginya ona nĩ kũgamba ũkaigua nĩ watahĩka. Kũrĩra tu gwa thimũ. Pole. Rĩu nake nake ũrĩa wĩ nake rĩ ndara understand niĩ ndiũ nĩ wakwa. Mathĩna mamwe nĩ moru mũno. Ngĩ ndacoka rĩ ngĩmwĩra nĩkĩ thimũ wĩtinda ũkĩhũrĩra na ngwĩrire. Akĩnjĩra ndigĩciririe ũthire waheo gĩtanda. Ngĩmũria surely kũheo gĩtanda ka ngũthiaga kũheo mwana. Akĩngũtha ikobi. Na akĩhinga mũrango. Ngĩmwĩra I knew you will never change o rĩrĩa wangũthĩte. Rĩu hĩndĩ ĩyo yũka na hinya mũingĩ akĩngũtha rĩngĩ. Akĩnjĩta cokera ũguo ũguo ngĩmũria surely karĩa atĩa ndauga. Ndakwĩra nĩ wangũthire rĩngĩ na ngĩkwĩra no kĩnjĩra nĩ sorry na ngĩkirĩrĩria. Na nĩ andũ arĩa ahĩtia rĩ egũka agĩkũrĩragĩra agĩturagia maru. Akĩyũkithagia na tũheo. Yani nĩ andũ arĩa nyekũnyenyekea biũ. Angũtha rĩngĩ rĩa kerĩ akĩhinga mũrango. Akĩnjĩra rĩu ũmũthĩ nĩ ũkũmenya niĩ njĩtagwo ũũ. Ngĩra Ngai wakwa nĩ ngenagĩra Ngai nĩaheaga gũteng'erera kũrĩ we. Ngĩmwĩra baba ndũkareke njarie kiugo kĩngĩ. Kĩngire ki. No nĩndamwĩrire ndũgeke ũndũ ũgacoka kũrigirĩti thutha-inĩ. Na ndũgeke ũndũ ũgacoka kwĩrira kana wĩke ũndũ wohwo. Akĩnjĩra niĩ ndindeka ũndũ ngarigĩti kana ũndũ ngohwo. Rĩu ahinga mũrango okire rĩu akĩnyita rĩngĩ akĩngũtha rĩngĩ. Hĩndĩ ĩyo kũgũrũ gwakwa gũtiathiaga. Ndĩna thĩna wa kũgũrũ niĩ ndiũ nderagwo anga nĩ mwana ũikarire anga nĩ nakũ na hĩndĩ ĩyo nĩ mĩeri ĩtatũ hĩndĩ ĩyo nĩ mĩeri ĩtatũ ĩrathiĩ ĩrĩ na nuthu. Na hĩndĩ ĩyo nĩguo ndirarĩa. Agĩcoka arĩkia kũhũra rĩ agĩthiĩ agĩkĩra irio nyingĩ akĩnjĩra ici ũrĩa ũtice wage kũnina. Na akĩnjiganĩria hau. Ndiarĩrire. Ndonire yani nĩwona aburucinĩ mau tuonaga. Ngai nĩaheire hinya nĩ ndarĩire na ngĩnina. No nĩ ndoragia Ngai ugaga kĩrathimo gĩaku gĩtumagwo thutha nĩ maithori. Haha kũrathiĩ atĩa? Arĩkia rĩ twagĩkoma rĩ nĩ warĩa nĩ wanina. Ĩĩ. Agĩũka rĩu twakoma rĩ agĩũka agĩkoma agĩkoma agĩũka agĩkoma na nĩ kĩa hinya. Rĩu igua ndĩna thĩna wa kũgũrũ ndĩ mũrwaru tondũ ndĩna bed rest. Ndiatindanĩire. Thikũ icio ithatũ nĩagũthiĩ mũthenya ũngĩ agĩũkĩra kĩroko akĩnjĩra ũkĩra ũkandugĩre cai. Niĩ rĩu na kwĩnjikokota gwakwa na magũrũ makwa rĩ niĩ ngĩkora ndĩkururĩtie. Ngĩthiĩ hau ngĩakia karĩ kameko. Ndakia ndaigĩrĩra ngĩtĩnĩka hau thĩ. Ngĩnjĩra thiĩ ũgakome nĩ ngwĩrugĩra. Ngĩũkĩra ngĩcoka toro. Arĩkia kwĩharĩria ũka akĩnjĩra reke tũhoe thiĩ wĩra. Rĩu tondũ niĩ nĩngĩire guoya nĩ ngũhinga maitho no haki ciakwa nĩ itirĩ mahoya-inĩ agĩkĩhoya na agĩthiĩ. Athiĩ rĩ nĩndakirire kũu ndĩ wiki ngĩũria Ngai. Ona ndiaragia nginya na Ngai hĩndĩ ĩyo. Ndakirĩte ki. Tondũ niĩ nĩ njũĩ gũtirĩ kĩrathimo gĩkiuma gũthĩa nĩ maithori. Na mwana ndarĩ hĩndĩ angĩkũhoya mũgate ũmũhe ihiga. Ngĩkira agĩthiĩ na agĩũka. Mũthenya ũcio ndekwaria okire na iratũ pĩa igĩrĩ. Akĩnjĩra ũkĩra ngĩmwĩra ndingĩhota nginya gũkĩra ndĩthime akĩnjĩkĩra ngĩmwĩra nĩ thengiũ ngĩiga hau thĩ. Ndaikarire okay gwitũ rĩ gwitũ he kahũthĩra gũtirĩ tũtirĩ hĩndĩ twagaga kwaranĩria na thimũ. Mami na sister citũ. Sister akwa akĩhũrĩra ngĩmũgeithĩka wega na thikũ yake rĩa gatatũ ngĩmwĩra niĩ rĩ ndĩrenda mũnjethere karori karĩa ka gacathi wa thuo. Karĩmwe kainaga atĩ mũke na karori niĩ gũkũ ndigũikara. Agĩthekatheka akĩnjũria nĩkĩ ngĩmwĩra niĩ ndigũkũ ndigũikara rĩngĩ. Immediately akĩhũrĩra mami. Akĩra mami Nyambura anjĩra atĩ ndegũikara. Akĩhia akĩnjũria ndũikara ngĩmwĩra nĩ arahũrire hwaĩ. Makĩmaka mũno mami akĩnjĩra ũka. Rĩu ĩ njuge okay niĩ ndatũrĩte na ihoya Ngai ndũkanareke ngĩre mwana ũngĩ gwitũ. Na haha nĩ ndakũhoya mũthuri. Na ndatinda clay works. Na nĩ wĩrĩtwo nĩ ugaga Ngai ndũrĩ hĩndĩ mũndũ agĩkũhoya mũgate ũmũhe ihiga wahe ihiga nĩkĩ? Ngĩmũria haha wahe ihiga nĩkĩ? Arabu he kahũthĩra the more ndĩna nĩ no ũndũ ũrangia nĩguo wonaga mũndũ akĩhũrĩra thimũ Jacinta ndĩna gathĩna ĩ mahoithia kana njĩra ũũ no ũgwĩka atĩa. Rĩu ngamba kũriganĩrwo nĩ makwa tondũ ndũrĩra mũndũ ũyũ ũngĩ kĩrĩa kĩrakũgia. Ke njuge no ndonire Ngai onakorwo nĩ ndarĩ na bitterness nene ngiuga nĩ gũcokanwo nake rĩngĩ ĩ rĩu Ngai No ti kuma no gũkorwo nĩ gũcokanwo nake ndĩmũ understand ndagĩ na ihinda iritũ mũno. Ngĩririkana indo ciakwa no ũguo mũndũ ndarĩ kĩndũ ũguo nĩ indo nyingĩ nĩ ndakuĩte mũciĩ. To haha ndathiĩ ndera mami nĩ sorry nĩwona tũindo nĩ ngũthiĩ ngamwĩra kũhana ngakua. Amenyete nginya TV yarĩ hau. Mũndũ ona TV mũkĩona rĩ arenda gũtinda na remote thaa ciothe na news mũtikuona. Rĩu niĩ ngĩrikania ngari wega indo ciakwa ciothe ngĩthiĩ ngĩcitwara na kũu Keno. Ngĩcoka mũciĩ. Na ngĩmwandĩkĩra message. Niĩ nĩ ndaigania ũrĩa ũgũkora rĩ sorry to say this niĩ ndathiĩ. Ngĩkĩmũtigĩra indo ciake iria ndamũkorete nacio. Na ndacoka mũciĩ ndarĩ na ihinda rĩritũ kũria Ngai ũũ nĩguo ciana ũũ nĩguo mũndũ ciana ciaku ikũhoya ũkameka. Niĩ rĩu hakwa ingĩiguithia andũ arĩa angĩ atĩa nĩ wĩkaga. Ĩ tondũ ta rĩu rĩ ta rĩu he ndarutaga wĩra handũ saruni Ruiru. Ũkaigua airĩtu ũkona airĩtu aya yes nĩ agima no mũndũ nĩ aikarĩtie no we wĩ kwanyu no ũkona mũthenya ũmwe tũgĩthiĩ kũgũra nguo Gĩthũrai ũgakora ngĩona gĩtopu kĩmwe wonete gĩtarũka no gũkũ thutha ngiuga maiga ici nĩ poa na tũnyatha twa nginya gũkũ. Kumbe mathiaga kũina irabu hwaĩ-inĩ. No rĩu niĩ ngĩmarora ndĩrona tũraruta wĩra ũmwe nao no ngona me mbere mũno ngarigwo niĩ nĩmetwo nĩ gwĩka ũũ mareka nĩkĩ. Kumbe o rĩu marĩkia hwaĩ-inĩ twa saruni nĩ marathiĩ kũina irabu hwaĩ-inĩ niĩ ndingĩkĩhota hau kũringana na ũrĩa harĩa tũkinyanĩtie na Ngai wakwa. No rĩu nĩkĩo ndamũragia atĩrĩrĩ kũngĩmenyekana atĩa we wĩ thĩinĩ wakwa kũngĩmenyekana atĩa nĩ ũhũthĩraga kana nĩ waragia na niĩ nĩ kũingĩrũgama njĩre andũ nĩ wĩkaga gũtirĩ. Nĩ wangũithia nĩndacoka gwitũ na ihu rĩngĩ. Ndĩna mwana ũngĩ gwitũ nĩ niĩ ũcio nĩndacoka na mwana ũngĩ. Ngwambĩrĩria kũ kana ngũikara atĩa na atĩ we nĩwe ndĩrehokete. Kĩrĩ wax ndathiĩ ndona nĩndakwĩrire nĩ thengiũ na ngĩkũria kana nĩ wama kana ti wama wagire kũhe anja nĩkĩ wangirĩire nĩkĩ. Ngĩkorwo na ciũria cia kwĩyũria ũguo nginya handũ hakinyire mami rĩu akĩgĩa nake na time ya gũikara na niĩ thĩ akĩnjĩra tiga gũtetagia Ngai. Kwĩna mũndũ arabu ndagĩa mwana rĩ okay sorry kenjoke thutha hanini ndathiĩ nĩ ndaikarire rĩu na ihu o ũguo rĩu ndagĩkũra ngĩtetagia Ngai. No mami nake akĩheo wendo makĩria we ũrĩa akoragwo naguo. Niĩ ingĩendire pizza nĩ ndagũragĩrwo. Ingĩendire kila kitu ndirĩ kĩndũ ndagaga. Mami nginya ciama-inĩ rĩmwe nĩ twathiaga nake akanjĩra ikara na hau ndĩkie njũke. Yaani onake Ngai akĩmũhe kĩũndũ kĩngĩ ndahithire tondũ nake nĩegũgĩconoka mwana waku ena mwana haha ningĩ nĩarehe ũngĩ. Ngai amũheire wendo ũngĩ rĩu extra ũrĩa arĩ naguo nginya gũtirĩ nginya tũgĩthiĩ handũ twathiaga nake. Nĩ gwagĩkinyire ũguo ngĩthiĩ kũheo mwana. Kandi yakwa rĩ nĩ tuoete kandi na ũyũ. Na kandi ĩno wathiĩ arabu rĩu ũyũ rĩ story nĩ ekũhũrĩra thimũ kũnjĩra sorry nĩ ndigacokera rĩngĩ nĩ hoete Ngai ngĩmwĩra aca enough it is enough. Ndĩragũkirĩrĩirie ngĩgũkirĩrĩria mbere rĩa kerĩ rĩa gatatũ niĩ ndigũkirĩrĩria rĩngĩ. Niĩ hakwa njugaga kaba kĩũra rũga. Ngĩgĩikara na ihu rĩakwa na gwagĩthire ũguo mũthenya wa kũgĩa mwana ũgĩkinya. No mami nĩanjĩrĩte ndũkamuonie mũno wĩna bitterness ndagakuohe ũrĩa kwĩragwo andũ nĩ mohaga mũndũ. Arabu mamu arĩ mami mwega mũno nĩahũragĩra thimũ na tũkaria. Mwanake nĩ mũndũ wĩ thiri nene mũno tondũ nake ainũka kwao na ngari inũkaga nayo ya wĩra-inĩ amahenagia moĩ nĩ yake. Rĩu nĩwona ona twamenyana rĩa mbere mbere biũ tondũ nĩapostaga mbica yakwa rĩ ngĩmwĩra kũringana na ũrĩa ũhana rĩ andũ anyu nĩ megũtua nĩ niĩ ndĩrakũrĩa. Ngĩta sister yake o twamenyana na mwanake ũguo ndamenya ũrĩa aikarĩte. Ngĩmwĩra mwanake ũyũ wanyu menye niĩ ndĩramakire mũno ndarĩ nginya gĩtanda akomaga thĩ. Ngĩmwĩra rĩu tũmathĩna ona rĩngĩ irio nĩ niĩ ndĩmũtũmagĩra kana ngaruta mũciĩ ngamwĩra oke agĩre. Sister yake arĩrire maithori tondũ o matimũĩ ũguo. Nĩgetha rĩrĩ matikanyone kana metio kĩndũ akaga kũcia tondũ ahiki makĩoneka mũndũ atuaga nĩo marakũrĩa. Haya rĩu mamu ona ũkĩona rĩu tũima hau rĩu tuma kĩambĩrĩria kũriganĩire kũriganĩire mamu ũyũ nĩahũragĩra hĩndĩ ĩyo akanjũria niĩ nderire mwanake atĩrĩrĩ tera mamu wanyu ũrĩa gwathiĩ na mbere. Na agĩkĩmwĩra mamu ũyũ nĩahũragĩra thimũ akanjĩra rĩu nĩ tũtinjoha kwanyu hana ũguo we aranĩrie ũcoke ngakĩmwĩra no tũkwaranĩria njoke. Njiguaga rĩmwe andũ nĩ mohaga mũndũ ahota kwaria na basi onakorwo bado ndingĩhota kwarĩria mũciari ũru ũguo no ndamwĩraga no ngũcoka. Gwagĩthire ũguo ndathiĩ kiriniki rĩ kandi no nĩ kũmũtũmĩra. Ahũrĩra rĩmwe na ndioyaga. Harĩa njokagĩria Ngai ngatho naho hanene mũno rĩ ndathiĩ kũgĩa mwana rĩ nĩkĩ nĩndamerĩte niĩ ndikwenda kuonwo nĩ mũndũ. Ngĩheana rĩtwa rĩa mami tu arĩa agoka nao nĩ makaingĩra no ndirĩ rĩtwa rĩngĩ ngũneana. No ũngĩgoka mũndũ akwĩra nĩarenda kuona niĩ mũtikauge ndĩ gũkũ tondũ nona kandi no njũĩ no ĩkũmũtũmĩra. Ngai nĩ mwega niĩ kandi ndiimire mũtũmĩire. Ngĩthiĩ na ngĩheo mwana. Ndainũka thutha wa thikũ ithatũ ndeka thikũ ithatũ thibitarĩ ndainũka rĩ, hau nĩho kandi yamwĩrire nĩ ndandimĩtwo. Nona Ngai ekaga kandi ndiamũtũmĩire message ndĩ thibitarĩ, ndainũka nĩguo message yamũkinyĩire nĩ ndandimĩtwo thibitarĩ. Ũguo ona konyo he kũnjetha yanjetha kũ gũtirĩ. Ngĩgĩikara na mũtũrĩre rĩu ũcio wa kĩũria kĩrĩa ndarĩ nakĩo kĩnene tu nĩ Ngai tũranagia ciũria. Kĩũria itamenyaga nũ ũkũnjokeria kana we akahe anje hana atĩa tondũ nĩ ndamũhoire na nĩ araiga hoya nĩ ngũkũhe. Na gũkerwo Ngai ndũngĩhoya Ngai mũgate mwana ndangĩtia ta rĩu mwana waku ndangĩgwĩtia mũgate ũmũhe ihiga. Niĩ Ngai aheire ihiga nĩkĩ? Ndĩ Dubai yothe ũrĩa wĩra ũrĩa ndaruta nginya kuonia mũirĩtu ũcio no Ngai ũcio nĩ wĩra wa Ngai tondũ ti wakwa. No ndakũhoyaga ũndathime na mũthuri. Ndoka ndatinda ndacokeraga ũguo o hĩndĩ o hĩndĩ. Ndoka ndacoka ndathiĩ Clayworks Ngai ngĩkũhoya ũhe mũthuri. Nĩkĩ gĩkĩ waneire? Wanjonorithia ũũ nĩkĩ? Nĩ ũrona nĩngahota kũrũgama mbere ya andũ atĩ ndĩmere Ngai nĩekaga? Tondũ ũkũmera ekaga kũ? Ũraciara wĩna mwana wa mbere nĩ wagĩa wa kerĩ, we nĩkĩ ũngiuga nĩ Ngai ũrĩkũ ũhoyaga ũyũ wa gũtururia gũcokio haha? Ngĩgĩa na ciũria icio no no aheaga anja nĩ gũkorwo wendo ũrĩa mami aranyonia rĩ nĩ ũrathinga ngatiga gũtetia Ngai. Agĩcoka akĩhe niĩ ona ndĩna ihu ndacoka mũciĩ anjĩkĩrĩte karĩnji ĩngĩ ndiaconokaga. Ndionaga ona ta he mũndũ ndĩretigĩra anyone kana kĩ. Rĩu rĩrĩa rĩa mbere rĩtionekaga rĩrĩ nĩ rĩroneka. Rĩrĩ rĩa mbere nĩwona gũtiamenyekire tondũ nĩ mwana ona wewe mwenyewe ona niĩ ndioĩ no rĩrĩ nĩ rĩroneka. No rĩrĩa ona rĩroneka kwanja ndona mũndũ arorete afu nĩ ndatuaga mata mũno. Rĩrĩ rĩa kerĩ. Ndatuaga mata mũndũ akona. Rĩrĩ ũkuona atĩ nginya ũragĩtahĩka nĩ mũgambo wa thimũ rĩ. Rĩrĩa rĩa mbere ndwatahĩkaga ndũrĩ ũndũ wamenyire. Ndwatahĩkire. Aca tondũ ndaigua ta ndĩna kĩndũ nda ndeciragia tondũ period itumĩte rĩ nĩcio cirenda kuma nĩkĩo rĩu ndĩraigua kĩũndũ kĩu. Ona mwana agĩthaka. Ndiguaga niĩ ndaigua ta arokĩmurumo nda rĩu ngeciria nĩcio cirenda kuma. Aringa ndũ ũkarigwo. Ona ndiguaga karĩ kũringa ndingĩmenya ũrĩa ndaiguaga. Ndũririkanaga? Aca ndihotaga kũheana experience ya hĩndĩ ĩyo. Haya rĩu rĩ nĩ wambia rĩu gũikara rĩu nĩ wacoka mũciĩ wĩna kana karĩa ka mbere. Rĩu kana kau rĩu nĩ kĩndũ mĩaka 14 rĩu hau. Ona gatikĩrorete kũrĩkia thukuru gathiĩ form 1. Rĩu nĩ wambia gũikara na gaka kanini rĩu. Maica rĩu hau mũgũikara atĩa na mũciari? Maica niĩ no Ngai njokagĩria ngatho na ngacokeria Ngai ngatho mũno nĩ kũhe mami wendo. Nĩ ngenaga nĩ mami ũguo anyitire tondũ atangĩanyitire thaa ici ingĩakirĩirio kũu rĩngĩ njũragĩrwo kũu. Arabu rĩ nĩ arĩ thimũ ya smart. Ndũkĩmwarĩria harĩa ũmwĩre thank you. Ndĩmwarĩrie ngwĩre mami niĩ nĩ njagaga ciugo cia gũkwĩra nĩ kũmenya harĩa ũndutĩte harĩa wanyitire ũkĩnderera mwana wa mbere wa kerĩ ngĩũka nake ũkĩnyamũkĩra Ngai wa muoyo akũrathime. Nĩ njagaga ciugo cia kuga tondũ tiga nĩ mami wanyitire ũguo nditigwo ingĩrĩ. Rĩu arabu rĩu harĩa gũkwĩraga hau ha mwana rĩ kĩrĩa gĩatũmaga rĩmwe nĩ muone gũtetia Ngai rĩ nĩ wendo ũrĩa ndĩrona. Amenya gũthiĩ akagũra diaper nguo cia mwana twathire gũcigũra mũthenya ũmwe ta rĩu itagĩte mwana tũgĩthiĩ tũgĩka shopping yothe tũkĩrĩkia. Kairĩtu gakwa goka to karĩ cukuru rĩ ndakorire nyandĩkĩire tũmarũa hau rĩrĩ-inĩ. Akĩnjĩra mami this is the best gift you have given me in this world. Iheo iria ciothe wanane ndũrĩ wahe kĩheo kĩega ta gĩkĩ gĩa gũkorwo na sister yakwa. Wow. Kĩu nĩkĩo anjĩrire. Wow. Wow. Nĩ ndona that ka feeling ya kũigua wĩ touched nĩ mwana waku akwandĩkĩire ũguo. So now rĩu nĩ wagĩtũra na nĩ wacokire kũhika? Aca. Rĩu ndaikara na mwana wakwa na rĩu hĩndĩ ĩyo ngũkwĩra ndĩ na bitterness na Ngai nĩguo mami anjikaririe na sister yakwa. Akĩnjĩra tiga gũcoka kũ nĩndakinyire handũ ngiuga ndikahoya mũthuri rĩngĩ na kĩgi. Ya kũrĩra atĩ kana kwĩhinga Ngai ahe mũthuri aca. Tondũ tokorwo rĩrĩa haha nĩndamũbocire nĩkĩo aheire kĩrĩa itendaga. Ngiuga niĩ ndikarĩra rĩngĩ kũmwĩra kĩrĩa akona he nĩakahe no niĩ ndikarĩra rĩngĩ na ũguo. Mami akĩnjĩra na ndaigĩte nderaga mami ona ndikenda mũthuri rĩngĩ maica-inĩ makwa. Akĩnjĩra aca ndũgacoke kuga ũguo tondũ Ngai ndũĩ kĩrĩa akũbangĩire. Rĩu kana karĩa kena ũkũrũ wa karĩa kanini kena mĩaka rĩu 3 ĩrathiĩ na nuthu. Akĩnjĩra cokagĩria Ngai ngatho Kana gakona gagĩtangatanga nĩ gatũkenagia mũno. Ĩkorwo waheirwo kĩonje kĩraita mata harĩa, kana korwo waheirwo kĩndũ ũraima nakĩo kũu ũkoragia Ngai sikuangi. No nĩwona ndingĩendete sister ũyũ oke na njĩra ĩno. No ndagĩthiĩ ũguo na ngĩiganĩra nĩ kũringana wa mbere Ngai no aheithia wendo gũkũ ndĩ. Acoka njehereria gĩconoko, niĩ ndionaga ngĩconoka. We mwenda kuga nĩndĩragĩire mwana ũngĩ, ũcio nĩ thĩna wanyu. Na mwenda kwaria ũrĩa mũkwaria, kana nĩ ona andũ a bamĩrĩ no maragia, ona rĩngĩ maigua nĩũragĩire mwana ũngĩ mekwo hĩ ũyũ nake gũtũra amũreragĩra ciana hau. Niĩ matũ ndikana nĩ kũhingwo mahingirwo na mamami ndũ na rũu rwa kwenda kũmenya tondũ rĩrĩ nĩ kũhanĩkire kũhanĩkire ũgwĩka atĩa. So nĩ ngoragwo na ũhoro wa kuga rĩrĩ wa aciari kũnyita ciana ciao, tondũ tiga mami niĩ atangĩanyitire rĩ. Marĩrie harĩa rĩu nĩgetha tũthiĩ tũrĩkĩtie, ũharĩrie aciari mahane ũguo. Ningĩenda kwarĩria mũciari wothe wĩ hau, rĩrĩa mwana waku akũhũrĩra thimũ kana akwĩra thĩna ũrĩa aragerera rĩ, tiga kwenda kũmwĩra kirĩrĩria nĩwe wetwarire. Nĩ ma niĩ nĩ ndetwarĩte, no na ngiuma mũciĩ ndimĩte na njĩra njega tondũ no ndegũrũkĩtie. No mami ndendire kwamba kũrora mau, anyitire na wendo ta mwana wake, akĩni hold, akĩnjokia na mũciĩ. Thaa ici korwo ndanjokirie na mũciĩ ũũ ndĩtigwo ingĩrĩ. Ũguo we mũciari wĩ hau, rĩrĩa ũraigua mwana waku rĩngĩ nĩaragũkaĩra, nĩaragũkaĩra agakwĩra mami niĩ gũkũ ndĩ nĩ gũgũthiĩ ũũ na ũũ. Ona njũragano nyingĩ ici ironeka cia mĩciĩ-inĩ gũtingĩrĩ. Korwo mwana nĩonaga handũ ha kũnyitwo, ona matata tondũ makĩrĩ o kuo na matinyitagĩrĩra rĩ mũndũ. Matinyitagĩrĩra. Tondũ rĩngĩ ona ũgĩkaĩra mũciari age gũkũigua, warie na tata wanyu arĩrie mamu wanyu, at least mahote gũgũcokia na mũciĩ. Korwo andũ nĩ macokagio na mũciĩ, ĩ mũndũ wahũra thimũ kana waria wathiĩ warĩria mamu wanyu ũkamwĩra ABCD, akũhold na kĩ akwĩre coka na mũciĩ, gũtingĩkorwo na rĩngĩ na njũragano ici ciĩkuo. Ũguo aciari kaba kwamũkĩraga mwana ũrĩa oka, egũka arerarere kana kau hanini, aimĩre, athiĩ akarute wĩra na kana no gegũkũra. Gũkĩra kũreka rĩngĩ ũragĩrwo kũrĩa, agererwo ngero kũrĩa. Ta rĩu niĩ hau ndambirie kuona flag icio korwo ndaikarire, korwo mami ndanyamũkĩrire rĩ, nĩwe ndingĩathire. Ingĩaikarire o hau, ndaikara hau nĩkĩ kĩngĩahanĩkire? You never know, ti ũndũ ũngĩ ũngĩhanĩkire. Rĩu rĩ, tũtanarĩkĩrĩria, nĩngwenda kuongerera hau njuge thengiũ mũno aciari arĩa mahana mamu wa Jacinta, Ngai amũrathime mũno. Inyuĩ muonaga mwana ona mess atĩa, ũrenda oro kũmũnyita ũkauga wendo wa mũciari ndũrĩ kũndũ kũngĩ ũngiuma. Mwana angĩaga kuona wendo wa mũciari, rĩu gũthiĩ kũũcaria na kũu nĩkĩo makoragwo makĩmess. No nĩ thengiũ mũno mami wa Jacinta na arĩa mahana ũguo, Ngai amũrathime. Ndenda warie ciugo ciaku iria ũngĩenda rĩu kwaria haha mĩtambo-inĩ cia mũico, na no nyende kwamba kũmenya wĩkaga atĩa. Niĩ ndithondekanaga njuĩrĩ, ndĩ saruni. Nĩ ũrĩ saruni? Aca, ndirĩ saruni yakwa, nĩ ĩrĩka tuge like almost a year, nĩ herĩka kũiywo. Rĩu thaa ici ngĩranaga mobile. Rĩu mũndũ wĩ saruni? No niĩ njugaga ngoragwo nyitĩtwo nĩ mami. So rĩu wathiĩ ũthiaga, koguo ũngĩigaga saruni nĩ ũkũhota kũruta wĩra? No ũhote kũruta wĩra wega. Wairwo ningĩ, na nĩ ũhĩtũkĩire. Nĩ Ngai mwega. Mĩkora ĩgoka ĩgakua tũindo twaku? Pole sana. Nshukuru Mungu. Pole. Rĩu kiuge kiugo gĩaku kĩa mũico, rĩngĩ no warĩrie mamu wanyu, warĩrie twana twaku, na nĩ ngũkũria kĩũria gĩtoranagio mĩtambo-inĩ. Rĩu ũikaraga ũguo, ndũrĩ mũndũ? Aca, ndirĩ mũndũ. Rĩu ũikaraga ũguo? Njikaraga ũguo. Bitterness ya arũme nĩ yathirire? Njuge bitterness ya arũme nĩ the more ndĩrathiĩ ũkĩtaga Ngai no nĩ ĩrathira. No nĩwona yarĩ harĩa kĩronda ningĩ kĩroka kĩrathecwo kĩngĩ. No reke njuge Ngai nĩ mwega tondũ nĩ thiru. Na no njũĩ Ngai nĩ egwĩka manene. No mũndũ oka ũnjĩre he mũndũ wa nicogotha Pastor Njerũ, ũhũrĩre ũguo ũnjĩre Pastor Njerũ hena mũndũ ũrahũrĩire thimũ hau, ndũgatĩkĩre gũthiĩ oro ũguo nginya twambe tũthuthurie, tũtikwenda andũ aya mekaga kanitha metuĩte nĩ ahonoki, ũrĩa thanthao. No njoke njĩre andũ, ti andũ andũ arĩa me kanitha na wendo ndũthimagwo na kĩhonoko, no na kĩhiko gĩtithimagwo na kĩhonoko. No ũkorwo na mũndũ mũhonoku mũno wa kanitha, no nĩ thũrũgũ njũru mũno, na no ũcemanie na kĩmaramari kĩmũndũ na kũu barabara, no nĩ kĩmũndũ kĩngĩhota kũiga kĩhiko. Koguo wendo wa wendo ndũthimagwo na kĩhonoko. Ona no wendo ti ũguo, hapana. Na kwĩ maũndũ makĩrĩte atĩ ũguo wonaga pastor harĩa mbere ũgeciria pastor ũcio noguo egũkwenda mũciĩ, hapana. Maũndũ mau ma kũrora wendo na kanitha nĩ njĩraga andũ mau tiga kũrora. Wendo nĩ wendo, ũhonokio nĩ ũhonokio, no maũndũ mau magatigaga kũrorwo ũguo. Atĩ tondũ nĩwona mũirĩtu kanitha wĩcirie noguo ekũina ũguo araina harĩa mbere. Angĩ nĩ oru megũkũhũra na ũgũtũra ũkirĩte ndũrĩtwĩraga. Ũkahũragwo kana we mũirĩtu ũkahũragwo nĩ pastor. Nĩ pastor wĩho no nĩ arakũrumia mbara njũru mũno nĩ tondũ warorire ũ pastor. Tũrore wendo, wendo nĩguo wanagĩrĩra, wendo wa ma no ti kĩhonoko. Kwanja maũndũ mau mũranjĩrire atĩ mũndũ ũngĩ ararĩ haha mĩtambo-inĩ ĩno nake atĩ akanjĩra atĩ we nĩ kũroterwo aroteirwo. Atĩ mũndũ akĩrũgarũga ũguo agakwĩra hikia ng'ania. Ũngĩ akarũgarũga ũũ ningĩ agakwĩ mwena ũyũ ũngĩ agakwĩra hikia kĩ. We enda mũndũ we mwenyewe. Wamwenda nĩ hegũthiĩ wega. Rĩu rĩ, ciugo ciaku cia mũico. Niĩ ciugo ciakwa cia mũico ingĩenda kwarĩria young mothers. Tondũ angĩ mũndũ nĩaremena nĩ gũkorwo ena mwana, angĩ nĩaremena nĩ gũkorwo nĩagĩire ciana. Ũngĩ wĩ hau rĩngĩ maũndũ marĩa ũragerera ũrarigwo gwĩka atĩa, niĩ ingĩkwĩra kĩũra rũga. Kĩu nĩkĩo niĩ ingiuga. Tondũ hatirĩ bata wa gũikara harĩa ũragagĩrwo ho. No nĩ thimo, ti mũndũ wetwo kĩũra. Nĩ kĩũra rũga. O nĩ rwĩmbo rwa na wĩ fan wa Gacathi wa Thuo mũndũ ũyũ. Nĩũkinyagĩra nĩ rwĩmbo nĩ he message yumaga nayo ho. Awathi handũ he harĩa umaga na message. Na rĩu handũ ha gũikara hau ũragagĩrwo hau rĩ, we kaba ũrũgĩte. Nawe mũciari kana harĩa ararũga, geria kũmũhold kana kũmũnyitĩrĩra nĩgetha one arũgĩra ha. Ũguo niĩ ingĩenda kũmera ndĩmere me mũndũ enjie accept ũrĩa arĩ, na wĩtĩkĩre wĩ single mom, tondũ ningĩ waga kwĩtĩkĩra ũgũtũra arabu kũroraga rĩrĩ mwana waku kona atĩ ahana ng'ania kana nĩ wake mũndũ gĩkĩ ũrĩa mũndũ rĩngĩ akiugaga mwana niĩ ta rĩu hakwa niĩ njugaga ciana ciakwa nĩ ciakwa. Ta rĩu na thaa ici ũngĩambia kũnjũria atĩ baba wao kana kĩ, ingĩkwĩra ndũkanjũrie kĩũria kĩu. Nduaga mwana nĩ wakwa. Na nĩgetha rĩrĩ ndige kũmwĩkĩra mbica ya ũrĩa kana ya ũyũ, njũĩ nĩ wakwa. Akorwo nĩ arĩ baba rĩ, yes nĩ arĩ no niĩ ndiũĩ. Niĩ njũĩ nĩ wakwa tondũ nĩndathiĩ thibitarĩ na ngĩinũka nake. Na nĩgetha hote kũhona rĩ, nĩkĩo kĩu niĩ ingĩra mũndũ handũ ha kũroraga mwana ũkahũraga mwana na rĩngĩ mwana ndena rũru. Hold mwana waku na wendo, we tua mwana nĩ waku. Tiga gũtua he mũndũ ũngĩ warĩ ho nĩgetha mũmũgĩe. Tua nĩwe wagĩire wĩ wiki. Nĩgetha ũhote kweheria kĩũndũ gĩkĩ ũtige gũkuanagĩria mwana na gũkorwo nĩ ũramũmena. Rĩu ũthiaga kanitha kũ nĩ waragĩria mĩithi. Twaragia mũno na single mothers ũkaigua tũyang tũirĩtu rĩngĩ tũnini he kairĩtu rĩngĩ kagĩire mwana ũguo gatiabangĩte rĩngĩ nĩ kũrĩpwo no ũkona nĩ gateirwo. Arabu ona kanitha nĩ mateanagĩria andũ single mũno. Magĩtara na atumia a ndigwa rĩ, single matitaragwo handũ. Na rĩngĩ haha hena tũirĩtu kagĩire mwana karepirwo nĩkuo akĩgĩa mwana karathĩnĩka na mwana ako gatigũteithio rĩ, no gateithagio na meciria. Gwĩkĩragwo na gakundi rĩngĩ gakoragwo akĩrwo ma single mothers nĩ maikarage haha rĩrĩa ta rĩu rĩrĩa kwĩna gĩkundi kĩa atumia a ndigwa rĩ, ona single mothers nĩ mangĩragwo ikara haha tũcire. No matuaga single mothers mũndũ aimĩte kũndũ nĩ gũtũrĩka. Kana watigire gwaku nĩ rũtũrĩko. Ũkũrengera hau nĩ ngũgwĩta program ya rĩrĩ ya singles nĩgetha ũke tondũ ndaiguĩka wĩna ndũmĩrĩri ũngĩarĩria ũngĩarĩrĩria no ũtuĩke mũteteri wa single mothers. So na to single mothers nĩ kũrĩ single fathers. Nĩguo na single fathers. Yes. Koguo single parents ũkũmeta all single parents nĩ tũkũbanga tũke haha tũikare twarĩrie ndeto ĩyo. Rĩu niĩ njuge Ngai akũrathime mũno. Nĩ mũndũ angĩgũkinyĩra atĩa? Nĩ ũrĩ namba ya thimũ nĩ ũkũheana haha mĩtambo-inĩ? Nĩ ndĩ namba ya thimũ tondũ njugaga no ũmĩheane ũteithie mũndũ ũngĩ ũkwendaga kwĩgera ngero handũ. Akũhũrĩre thimũ akwĩre ABCD. Na rĩngĩ ũhote kũmũmĩrĩria nake atige gwĩka kĩũndũ kĩu areciria gwĩka. Kana ahote kwĩĩtĩkĩra ũrĩa arĩ. Namba ĩno ya thimũ hũrĩra na no ĩrathoma hau thĩ. Hũra nĩ ũndũ nĩ kũrĩ mũndũ nginya ũngĩenda gũkũhe wĩra wa gũgĩthiĩ kũmũthondeka njuĩrĩ. Kũmũthondeka njuĩrĩ, kũhakana makeup, beauty ciothe. Ndwara nĩ ũgũthondekaga. O na kĩ na beauty ciothe. Beauty ciothe. Kwenja. Kwenja nĩkuo ndĩrenda. Watigaria kũmenya. Watigaria kũmenya kũmenja. Ũguo wamenya rĩu ndũrĩ nĩ ũrĩ. Na bado no nyendagia nguo. Nguo cia kĩ? Nguo cia ladies. Ona male ciothe no male ti mũno ndĩraga na cia ladies. Ladies. Oho. Icio rĩu ndũgagĩũka kũrĩha itangatho rĩu watangatha gũkũ. Nĩguo. Anyway, asante sana. Heana namba ya thimũ. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0718 647 251. 0718 647 251. Mũrathimwo mũno mwĩroreri, thengio mũno nĩ tondũ wa gũcagũra channel ĩno. O rĩngĩ ngwĩre Ngai akũrathime, na nĩ ngũkũnyita ũgeni we ũnjĩroreire, na hihi nĩ ũĩ mũndũ kana we mwenyewe ũngĩenda gũka kwaria na gũtuĩka kĩrathimo kũrĩ andũ, kana we mwenyewe kwĩitũrũra gũkũ kwa Jahu Galaxies, ũkũhihinya oro namba 0704 774 774, 0704 774 774. Namba ĩyo ũkwaria na Recho. Ngai arokũrathima. Bye bye.